omenye andũ aya Rĩgathĩ eragwo atĩrĩrĩ no wa Mount Kenya. Rĩu nĩ andũ marademand amarĩrie Kĩricũ. Can you imagine? Ũndũ ũrĩa ũngĩcokire wa makia piũ. Rĩgathĩ nĩ kĩmonda wa siasa. Atĩ kũrĩa Gĩthii wendo ũrĩa andũ marĩ naguo Rĩgathĩ akĩaria. Na Ngai kweli nĩ agarũranagia maũndũ. Ngĩrorera ngũragia atĩrĩrĩ, ũyũ nowe werirwo akũrigana thutha wa ciumia igĩrĩ. Ũyũ nowe werirwo no aririe kĩrĩma. Ĩyo nĩ confirmation atĩ Rĩgathĩ nĩ mwende Kenya ng'ima. Ndakwĩra tondũ nĩ magũthiĩ kinya Gĩthumo nĩ ũkanjĩra ka Rĩgathĩ nĩ mwende. Ona ni ndieciragia atĩ Ngai no ahe Rĩgathĩ bĩbĩ ĩyo. Atĩ Rĩgathĩ akĩaria nĩ ũkũigua. Ĩyo nawe ndũgũkĩigua. People are absolutely excited. Na hano wa mũndũ amenyaga. Let me tell you one thing. Popularity ĩrĩa yarĩ na Raila Odinga. Ya Rĩgathĩ ahota gũkorwo ĩrĩ nene kũrĩ yarĩ ya Raila Odinga. Kĩama gĩkĩ kĩa DCP kĩhota gũkorwo kĩrĩ na hinya gũkĩra ũrĩa ODM yarĩ. I'm telling you. Why am I saying this? Kĩama gĩkĩ kĩahotire kinya kũrĩa Western, nĩ kĩahotire gĩtĩ Kisa West. Is it Kisa East? Kũndũ gwĩtagwo Kisa. Gĩtĩ ward ya Kisa. Kisa East, I think so. So, nĩ kĩahotire gĩtĩ kia MCA by election na DCP. Kĩama gĩkĩ nĩ kĩahotire gĩtĩ kia MCA kũrĩa Narok. Na kĩama gĩtininĩte mwaka. Kĩama gĩkĩ nĩ kĩahotire Embakasi North gĩtĩ kia MCA. Ikihota UDA, ikihota ODM. Na naguo ekire kũrĩa Kisa East. So, kĩama gĩkĩ kĩa Rĩgathĩ wa Gachagua gĩgũkorwo kĩna hinya gũkĩra ODM. Tũtanona marĩa mangĩ kĩama kĩo giki tu. Kĩama gĩkĩ nĩ gĩgakorwo na ambunge aingĩ, senator aingĩ, governor aingĩ na weterere wone. Kĩama gĩkĩ ndirakũhenia Mount Kenya gĩkahata itĩ 99% na weterere. Na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, mũndũ wa gwĩciria Rĩgathĩ Gachagua nĩ kamũndũ. Arĩ rwĩna mambere. Mũndũ wothe ũrehitha agaikarĩra karũgiri. Ndĩ Nyoro na nĩndakwĩra. Ndĩ Nyoro nĩ ũrĩtigwo nĩ mbathi ĩno. Mbathi ya DCP. Mũtongoro wa Rĩgathĩ wa Gachagua ũthiĩte mũkoiko. Ndĩ Nyoro, you cannot outsmart Rĩgathĩ Gachagua in Mount Kenya politics. Ũria Kĩũnjũri. Kĩũnjũri nĩ mũrata wakwa nĩ mũthikĩrĩrie mena gatonye makĩaria kameme-inĩ. Ndaiguĩra Kĩũnjũri tha. Wa mbere Kĩũnjũri nĩ mũrata wakwa ndĩmwĩtaga mũthoni wakwa tondũ akĩgũranĩte gwitũ. Na ndanakorwo tũkĩaranĩria. But atatia nĩ magĩrĩire kũmenya siasa kũrĩ hĩndĩ icenjagia. Siasa iria nĩ bũrũri wa Kenya, Mheshimiwa Kĩũnjũri tondũ nĩnjiguire mũkĩarĩ na gatonye. Ona gatonye ta mũingĩraga mũno, ti mũingĩraga. Thĩna wanyu Kĩũnjũri na arĩa mũrĩ na mũndũ gwĩtwo Kasongo, mũtirathikĩrĩria ground. Ground kwa ihinda rĩrĩa ũngĩthikĩrĩria. Kĩmudi kĩrĩa kĩrĩ ground. Ona mũngĩakĩra andũ barabara cia thahabu. Anyita mbona Kĩũnjũri. Ona mũngĩakĩra andũ barabara cia thahabu. Na ti Mount Kenya, andũ nĩ fed up na thirikari ĩno. No ngĩenda ũmenye andũ nĩ fed up rĩ.
Nira imagine timu ya Rīgathi wa Gachagua, timu ya Kalonzo Musyoka, mundu gwetwo Eugene Wamalwa na Natembea, Matiang'i ni atwirwo muthamaki na mwaria wa rurire rwa Abagusi, ni wonire kirende kiria kiuma kuria, uri muteti mugi, ndwagire gutindo kiaria horo wa barabara ciakitwo, anga barabara ciakitwo, anga SHA iraruta, anga Rīgathi ekire. Kwanja riu mundu uri urathukio horo, ni mundu urambirie kuga anga Rīgathi ekire, areke, anga hindi iyo mari na Moi, anga hindi iyo anga radio. Andu manyuite Rīgathi wa Gachagua na gaciko. Andu manyuite Rīgathi wa Gachagua makamunyua, kinya nora mundu anyua akeruruka. Mareruruka Rīgathi wa Gachagua makongerera kangi. Mundu aheo favor ni muhe favor. Mtu akipewa favor amepewa favor. Na andu ateti ari ogi. Kora ni ngiurio ri. Ndiramuhete kaundu kara kaundu na remata na igwa hindi yo ngerie gugacokera. Gitaro kia Mount Kenya, mundu gwetwo Ruto niite nyota ciotongoria hari athamaki. Athamaki mangigakorwo mariega na magatuika president ida to riguka. Ruto aramonia ni kumenda no ni njata ciao aratharia. Na ndamwirite mundu gwetwo Ndindi Nyoro ena future njega muno yotongoria. No tondu araikara haria karugiri-ini ri ni fence sita ri, agathondeka ati ni araigirira Rīgathi araigirira mundu gwetwo Ruto ndwikite kuhana, no amuthikiriria ri ndari handu ngienda kuigua kigweta Rīgathi wa Gachagua, ona ndungienda ona ndurwona agithi handu Rīgathi wa Gachagua ri. Mwanake witu Ndindi ni kura urite. Rīgathi wa Gachagua aingatirwo rira aiguire usiguze mlima. Na kirema kige Kenya mutikana thake nakio. Ni ndarora wega nyona atari ko mathani matigirwo. Kirema giki gia Kirinyaga. Na nikero na thutha wa kuhaha. Giki kirema kiri kaundu gikoragwo nako kanene muno ka Ngai na andu a nyumba ya Mumbi, Gikuyu, Embu na Meru, andu ingi matoi. Ona ithu tutari twamenya. Kuri kindu gikoragwo na kirima-ini giki. Riria waiguire Rīgathi wa Gachagua auga usiguze mlima. Ona Rīgathi wa Gachagua ndamenyaga uria arauga. Auga tiga kuhutia kirima kiria kiamure kia Ngai. Tiga na kirima, tiga kuhutia na kirima kiamure kia Ngai. Kirima kiamure kia Ngai aria maikara kirima-ini ri ni ithu andu a Mount Kenya. Kumbe mwaugire Rīgathi wa Gachagua no ciumia igiri. Riu kiorire muthenya wa umuthi kuria Githii, kuria Kericho. I was amazed. Ati Rīgathi wa Gachagua akiaria guo kiroko na andu matiuma maririo Kericho na kuria Morot. Can you imagine? Andu malaumira Kericho Kalenjin makauga na ithu tutiramwenda. Video itihenanagia thi wirorere video icio. Na witigera mundu hetwa favor ni Ngai. Njetikirie muthenya wa muthi. Na tiga kuona Rīgathi ari o uguo. Rīgathi no athe bururi uyu. I'm telling you. Rīgathi uria arehetwo ni Ngai kuma ku impeachwa tukirira muno.